Ni njorua cia wonania wa ũthaka ona thengia wa wathe wao wa kũigua arĩa macokete gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũnyita itemi monanio-inĩ maya kũrĩ andũ arĩa marĩ wathe ta ũyũ bũrũri-inĩ wa Russia. I feel very happy that I became the first model, and I'm so grateful to God for preparing me for this time. Mũcemanio-inĩ ũyũ, aciari a ciana iria cirĩ na wathe wa kũigua nĩ mendekithĩirie thirikari gũtigĩrĩra iroto cia arĩa me wathe ũyũ citigũkua, makiuga thirikari nĩ yagĩrĩire kwandĩka ataũri a ciĩko mathukuru-inĩ ma university na college, ũndũ ũrĩa ũngĩhũthia mĩthomere ya ciana ici. Tũkoretwo tũkĩrũĩrĩra mũno ma university tondũ ta rĩu mwana ũcio wakwa ũmwe nĩ agire university gũkũ tondũ gũtirĩ na interpreter, ona ũmũthĩ ũyũ ma university matirĩ metĩkĩra kwandĩka interpreter cia nĩ ũndũ wa deaf. Thibitarĩ rĩngĩ mathondekagwo na ndawa iria itarĩ cio tondũ matirahota kwĩharĩrĩria. Interpreters arĩa makoragwo kwa gũtaũra nĩ anini mũno. Ningĩ mathomo makinyanĩru kũrĩ arĩa marĩ wathe ũyũ nĩ magwatetwo ta njĩra nginyanĩru ya gũtigĩrĩra gũtirĩ Mũkenya watigwo na thutha kumana na wathe ũrĩa wothe angĩkorwo naguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.